Ndĩraigua mũnungo mũnungo noro. Mũthaka mũno. Ĩni. Yes. Twaru twitũ tũhĩe wega. Okay. Tũgĩe na rangi mwega. Ĩĩ. Ndĩranyita. Oh. Kũruga rũgio ũguo nĩ kũrateithia itikanyitane ningĩ tũtigakĩruge ngima. Ĩĩ tũtikaruge ngima. Ĩĩ wahota kũrugĩra andũ ngima na nĩ ũmerire nĩ kĩrĩa. Ĩĩ tondũ waurugania na mũiko nĩ igũkua. Itiendaga kuruguthanio na mũiko, ciendaga kuruguthanio na ũguo andũ aingĩ ngwĩciria matiũĩ mũrũgarũgĩri ũcio. Ndĩrona kĩrĩa nginya kĩragũteithia kũrũga rũgio ũguo nginya nĩ gũkorwo na pan ndikĩru wega. Ĩĩ, pan ndikĩru wega ona ona gũthomera tondũ rĩrĩa itathomeire ũhoro wa ũrugi rĩ, ndingĩahotire gwĩka ũguo. Ona ndandĩkwo wĩra rĩ, ndĩ mũrutwo mwerũ rĩ, ndingĩarũgirie ũguo no gũitĩka ingĩaitĩkire. No rĩu kũringana na ũrĩa ũrugi ũgĩte thĩinĩ wakwa rĩ, rĩu nĩkĩo ndĩrahota gwĩka ũguo. Rĩu mũndũ- Karũgia na mũbango i. Ĩni, mũndũ ũtarĩ waruga rĩ, ndangĩhota ũũ. Okay. Good. Rĩu tũwaru twitũ nĩ twega. Ona ũrĩa tũthakarĩte. Oh, wow. Aha. Ngwĩciria guka no tũmwĩkĩre wega andũ mone gakara kau ũrĩa gathakarĩte. One tũwaru twitũ ũrĩa twĩ twega. Oh, very nice. Chips masala. Icio nĩcio irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩwona ũrĩa mwĩroreri cirĩ thaka? Thaka mũno. Okay. Koguo icio ũciheaga ndagĩka ta cigana ũguo? Ici rĩu ciekĩrwo ũguo wareka kĩrĩa wareka kĩrĩa gĩtũngũrũ gĩaku kĩhĩe wega na garlic hamwe na tomato sauce yaku. Rĩu chips to ciuma ready rĩ, rĩu waciĩkĩra rĩ, wone nĩ cianyita gakara kau wega rĩ, rĩu chips ciaku nĩ njega. Rĩu chips ciakwa mwĩroreri wakwa nĩ njega. Rĩu kĩrĩa ngwĩka ũũ chips ici na ngũkũ ĩno, nĩ harĩ salad irĩanagĩrio nacio, na nĩ salad ngũthondeka o haha ya cabbage. Ĩĩ ga salad kega mũno na wĩ mwĩroreri no ũthondeke hau mũciĩ-inĩ na ũkarĩaga nako tũirio twaku. Gaka nĩko mwĩtaga Coleslaw. Coleslaw. Ĩĩ, Okay. ĩĩ, ĩĩ. Coleslaw, rĩu mwĩroreri no arigwo coleslaw nĩ kĩ? Ĩĩ. Coleslaw nĩ cabbage ĩtinangĩtio wega. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Good. Na tondũ kaingĩ tũgĩcionagĩra o kũrĩa ma supermarket-inĩ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũbundithia. Ĩĩ, ũrĩa ũrĩa cithondekagwo coleslaw. Ĩĩ. Okay. Coleslaw mwĩroreri witũ nĩ cabbage ũkamĩtinangia wega, ti ũtinangie kabici ta ĩrĩa mũrugaga nene kũu mũciĩ, nĩ tũkabici tũceke wega tũnini, nĩtuo tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo salad, na salad ĩyo tũmĩtaga coleslaw. Yes. All right. Rĩu nĩ tũgũthondeka coleslaw itũ. Okay. Tũkambĩnji tũhana tũnini. Tũnini biũ. Okay. Tiendaga kabici nene. Yes. Na nĩkĩo ĩtagwo coleslaw. Yes. Ndĩtagwo kabici ta ĩrĩa ĩrugaga kĩrĩa, ta ĩrĩa ĩrugaga ngima kana mũkaruga nayo. Okay. Tũtũ no nginyagia tũkorwo twĩ tũnini mũno. Okay. Oh, na ndĩrona nĩ ũgũbatara gũkorwo ũgĩcokacoka ũguo o hanini nĩgetha ĩno no tũige thĩ. Ta mwĩroreri witũ akorwo akĩona wega. Aha, hau. Okay. Mwĩroreri wakwa. Coleslaw kana cabbage ĩtinangagio ũũ, rĩrĩa ũrenda gũthondeka salad yaku onokorwo no hau mũciĩ-inĩ, ĩĩ ũgatinangia tũceke biũ. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũtinangia rĩ, Triza nĩkĩ gĩkĩ gĩgũkenagia mũno harĩ ũrugi? Tondũ ũkĩrora andũ aingĩ maybe arĩa matarĩ very passionate na kũruga, ta niĩ nĩ ũthiaga riko thutha wa ndagĩka. Thate wahũrwo nĩ rugarĩ ũkaigua ai gũkũ niĩ ndingĩikara rĩngĩ. No we ũtindaga riko rĩu kuma kĩroko nginya hwainĩ. Ĩĩ. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa, ũrugi nĩ ũndũ ũrĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũndũ ndendete. Koguo niĩ ngĩruga rĩ, nĩ njiguaga njiganĩire onokorwo no kũhiũhĩte, kana onokorwo mũndũ arĩ o mwaki-inĩ, no njiguaga njiganĩire tondũ nĩ kothi ĩrĩa nderiragĩria na ngoro yakwa, na nĩ nyendete ũrugi na wĩ thĩinĩ wakwa. Koguo rĩu niĩ no gũkorwo ũrugi mũndũ nĩ atũnganaga na challenge ta tondũ nĩ kũhiũ. Koguo niĩ ona ndĩ hot kitchen tondũ nĩ hot kitchen. Nĩ mwega tondũ rĩrĩa niĩ ndanaruga. Na probably wata, we wathire cukuru ũgĩthomera passion ĩno yaumire kũ? Tondũ anyway Tritha nĩ ũngĩathire wĩke kothi ĩngĩ, nĩ ũngĩathomire gũtuma nguo kana gũtuma njuĩrĩ, no ũkiuga we ũgũthomera ũrugi. Passion ĩyo yaumire kũ? Passion ĩno yaumire tondũ ona ndĩ ona kũu mũciĩ-inĩ nĩ ndonaga nĩ guoka iruga itũra-inĩ, ũkona nĩ gwethwo arugi, rĩngĩ ngiri ngiri kũruga. Ngĩona ũrugi nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra wĩna mbeca njega tondũ mũkũruga mathaa manini na mũrĩhwo mbeca njega. Na ũrugi nĩ kĩndũ kĩega tondũ ũrugi ndũngĩaga wĩra. Ũrugi nĩ wonekaga tondũ ona na hau hanyu no ũthiĩ mũkawa-inĩ na ũruge. Ũrugi wĩ handũ hothe na nĩkĩo ndathurire kothi ĩno. Ngiuga tondũ okorwo nĩ ta kothi ya nguo kana ya njuĩrĩ, ona no wĩikare ona mweri ũtarĩ watumithia nguo na kana ona ũtarĩ watumwo njuĩrĩ, no ũrugi ũmenye nĩ wa o mũthenya o mũthenya. Rĩu ngĩona kothi ĩno nĩ kothi ĩna advantage nyingĩ tondũ wona waruga ndũngĩaga, yani ndũngĩaga ona ũrĩ o mũciĩ-inĩ ona okorwo to kũheo wĩra rĩ, ona ũrĩ kwanyu rĩ, nĩ ũrakena ũkĩrugĩra andũ anyu tũirio twega makarĩa, onawe ũgakenera ũrugi waku. Rĩu koguo kothi ya ũrugi niĩ ndingĩra aciari, nĩ wĩra mwega. Ciana, mũndũ wĩna mwana hau na nĩ arĩkĩtie form four, no amũtware kothi ya ũrugi tondũ niĩ nĩ nyonete ĩkĩndeithia. Nĩguo. Ka salad gatikwenda kaingĩ, no kanini tondũ nĩ ka appetizer. Ũkĩrĩa tũwaru twaku kana ũkĩrĩa tũirio twaku. Ĩĩ, twĩragwo nĩ ndagĩtarĩ tũkarĩaga maboga mũno. Maboga nĩ mega, ũkĩrĩa tũirio twaku o irĩkũ o mũthenya, ũgekagĩra tũboga twaku, ona ũkĩrĩa kamũkimo ũkaruga tũboga ũgekĩra mwena-inĩ, ona kamũcere ũkaruga tũboga kana ona ũgatinangia ũũ, no tũ healthy ũgekĩra ũkarĩa. Na nĩwona mwĩroreri tũboga tũrĩa tũtinangĩtio, twatinangio nĩ a professional chef. Twĩna mũbango. Tũboga twĩna mũbango, tũtinangĩtio wega. Ĩĩ, tũigananĩire wega. Tũboga tũthaka. That's true. Twarĩkia na tũboga. Okay. Okay, no ta tũtũ ũguo ĩ. No ta tũtũ ũguo. Tũboga tũtũ wona watũkera ũguo, tũrĩ tũthaka ũguo, nĩ ũgũtũkirĩra karati. Ũgetha ũgatwĩkĩra karati nĩgetha tũkĩgĩe rangi, tũgaikara wega. Nĩ ũgũtũharĩrĩirie tũtũ nĩgetha tuone ĩ. Ĩĩ, tũu nĩ ngũharĩrĩirie. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wega ũkorwo ũkĩtũmũrĩkĩra. Ehe, so haha nĩ Ĩno nĩyo salad itũ na tũmĩtaga coleslaw. Nĩ cabbage ũtukanie na carrot, alafu nĩ twĩkagĩra nĩgetha ĩgĩe na cama. Mwĩroreri witũ ngwĩciria nĩ ũrona ndĩhana ĩno cabbage ũrĩa ũngĩtinangia kũu mũciĩ-inĩ. Nĩ tuongagĩra spices ĩngĩ ĩtagwo mayonnaise. Ĩyo nĩ ĩtũmaga cabbage itũ ĩgĩe na cama. Ona ũkĩrũma cabbage ĩyo ũkauga wongererwo tũngĩ tondũ ĩna cama. Na rĩu cabbage itũ tũkĩmĩgemagia ũguo nĩgetha ona twatwarĩra mũgeni akona nĩ kĩndũ gĩthaka, kĩndũ kĩega. Ĩĩ koguo ĩna cama nĩ njega. Na he mũndũ ũroria mayonnaise ĩno ĩthondeketwo atĩa? Mayonnaise ĩno mwĩroreri witũ. Mayonnaise ĩno no ũgũre ũngĩkorwo wĩ kũu mũciĩ-inĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na indo iria ĩthondekagwo nacio. No ũngĩenda kũmĩthondeka rĩ, nĩ tũmĩthondekaga na tũmĩthondekaga na na itumbĩ. Ũgekĩra itumbĩ, ũgacoka tũgekĩra he maguta metagwo Linsan, nĩmo ũgũkoroga namo nginya ĩgĩe kĩrĩa. Alafu nĩ twĩkagĩra mustard seed thĩinĩ wa mayonnaise ĩno. Wekĩra mustard seed, ũcoke wĩkĩre nyamũ ĩtagwo vinegar. Wekĩra vinegar, rĩu vinegar nĩ ya gũtũma ũngĩkoroga itumbĩ rĩu na Linsan ĩyo, maguta macio, nĩ ĩtuĩkaga nĩ mataga. Koguo ĩgetha ĩtuĩke kĩrĩa ti thick mũno, ti mata mũno rĩ, twekũraga na nyamũ ĩtagwo vinegar. Wekĩra vinegar na wĩkĩre mustard ĩyo ya kũmĩkĩra karangi. Wekĩra mustard na nĩ ũgwĩkĩra gacukari kanini nĩgetha ĩkorwo ĩna cama. Cama, ĩĩ. Rĩu mayonnaise itũ ĩgakorwo nĩyo ĩyo. Ũgacoka warĩkia kũmĩthondeka wega yagĩra, ũgekĩra tũboga-inĩ twaku ũguo, Ah, na ũkauruthania ũguo. Tũkaroti. Na tũkarati. Ona wĩna ndania no wĩkĩre na kĩrĩa na nyamũ ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ njega. Wewe. Salad ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ njega. Na ũkĩrĩa nayo, okorwo nĩ tũcipũ twaku, okorwo nĩ kamũkimo gaku, ũkaigua nĩ kĩndũ kĩega. Very nice. Ĩĩ, nĩ ũkaigua nĩ kĩndũ kĩega. Tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kũrĩa. Rĩa kũrĩa, no tũrĩe tondũ mwĩroreri witũ, ndĩrona kila kĩndũ nĩ kĩega na nĩ kĩharĩrĩku wega. Rĩu no tũrĩe, no tũrĩanĩre tũigue. Tũrĩe. Ĩĩ, Ke tũigue. Tũigue rĩ, haha nĩho ona ngwetereire mũno. Ngũnengererie thani? Njengereria thani. Okay. Njihũre ngũkũ itũ. Mwĩroreri, ndĩna gĩciko gĩa kũihũra. Ndikũihũra na mũiko ũrĩa ngũrugaga naguo. Ĩĩ, Ah, ndũihũraga na ũrĩa ũraruga naguo? Ũcio ũraruga naguo, ũcio nĩ wa kũruga no ti wa kũihũra. Ndũngĩruga na gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ gĩa kũihũra. Ĩĩ, rĩu tũkũihũra tũirio twitũ, mwĩroreri witũ, egetha tũrĩe tũigue ũrĩa tũhana. Ĩĩ. Na kũihũra to kũihũra, nĩ kũrĩ mũbango. Nĩ kũrĩ mũbango. To kũihũra atĩ wĩihũre irio. Ah, ah. Aca. No nginya wĩihũre na mũbango nĩgetha ona tũirio twaku tũkorwo twĩ tũthaka. Ĩĩ, ũkaihũra tũkũkũ kĩponi yaku, ũkaiga ũguo, ũgacoka Ĩkĩra chips masala. Ũgekĩra chips masala hau mwena-inĩ wa kĩponi yaku. Ũgekĩra chips masala hau mwena-inĩ. Warĩkia gwĩkĩra chips masala, ũkoya salad yaku, nayo ũgekĩra haha mwena-inĩ. Oh, ndũgagĩthiĩ gũitĩrĩria igũrũ rĩa kĩrĩa? Aĩ, ndũgaitĩrĩrie Rĩa igũrũ ngũkũ. Rĩa ngũkũ kana igũrũ rĩa chips masala yaku. Okay, kando. Ũgekĩra kando ũguo. Ũgacoka ũkoya Kanyanya. Kanyanya. Kanyanya no gakũgemia ũguo ĩ? Nĩ gakũgemia. Wewe. Ĩĩ, ũkagemia. Rĩu tũirio twakwa, mwĩroreri wakwa, Yeah, tũhana tũhana ũguo. Ũguo. Wow. Eh, presentation thaka biũ. Irio ciakwa ihana ũguo. Ĩĩ. Very nice. Okay. Nĩ njega. Nĩ njega irio ciakwa. Ĩĩ. Wacoka ũkaigĩrĩra hau. Ngaigĩra hau. Okorwo ndĩna kĩrĩa na ageni erĩ atatũ ũguo, ngathiĩ ngĩmaihũragĩra ũguo ũguo, ngĩmaihũragĩra ũguo, okorwo twana tũkarĩa tuothe. Good. Wĩna fork? Ndĩna fork. Ĩĩ. Okay. Nyambe nũme chips masala. Ĩĩ, wambe ũrũme chips masala. Okay. Wĩna fork? Eh, fork nĩ nyingĩ. Okay. Chips masala, mwĩrori wa Kameme TV, nĩgetha tũigue ũrĩa ihana. Very yummy. Very yummy. Thank you. Thaka mũno. Nĩ thaka mũno. Na cama ũrĩa wĩ thĩinĩ wa salad. Salad itũ. Ĩno, the coleslaw. Ĩĩ, the Twĩrire coleslaw. Ĩtagwo coleslaw. Ĩtagwo coleslaw. Coleslaw. Good. Haya, ũngĩthiĩ na mbere na kũrĩa. Twĩre muonekaga kũ Triza? Ehe. Ithuĩ mwĩroreri wakwa tuonekaga hoteli nene mũno ĩkoragwo Karen, ĩtagwo Steadmark. Na ĩgetha ũthiĩ Steadmark ũgũthiĩ na njĩra ĩno ya Rongai Road, ũhĩtũke Bomas. Wona wahĩtũka Bomas nĩ ũgũkora building nene hau ĩtagwo The Well. Ũrĩ hau The Well nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo Steadmark Garden and Hotels. Kũu nĩkuo tuonekaga. Hoteli itũ nĩ nene mũno. Kĩbaũ-inĩ kĩu nĩ ũgũkora cimba nene mũno, nĩ tũrĩ nyamũ, nĩ tũrĩ heated swimming pool. Oh. Yeah. Wow. Na nĩ tũrĩ floating hot, nini restaurant. Yeah. Andũ magoka makarĩra ka dinner kana lunch magĩfloataga. Magĩfloataga. Eish. Hotel zetu una float, Ehe. ũga float o ũkĩrĩaga, o mũkĩarangagia na arata aku. Na alafu ona warehe twana twaku nĩ tũgũ swim na tũtingĩgĩa homa tondũ swimming pool itũ it's heated swimming pool ĩna maĩ mahiũ. Oh. So ona ũngĩũka thinacara ya hwainĩ, ũke thinacara ya kĩroko, nĩ ũgũ swim wega Wega. Na ndũgĩe homa tondũ tũmaĩ twitũ no ta tũrĩa wĩthambaga natuo. Hey, thank you so much. Nĩ twakena mũno Triza, ngũkũ ĩyo ĩna cama mũno. Tũrĩkie nĩgetha thiĩ ngaikare thĩ harĩa hũrane nayo. Rĩu rĩ, namba yanyu ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ kana ũrĩa andũ mangĩmũkinyĩra. Andũ arĩa andũ mangĩtũkinyĩra nĩ ũgũka na njĩra ĩyo ya kĩrĩa Rũngata Road. Ũthiĩ nayo ũhĩtũke Bomas. Kĩrĩa Lang'ata Road. Ũhĩtũke Bomas, wahĩtũka Bomas harĩ na building nene mũno hau ĩtagwo The Well. Ũkũmĩona ona ũrĩ o haraihu. Ĩ hau The Well nĩ ũkuona billboard nene mũno yandĩkĩtwo Steadmark Garden. Ĩna mũrũthi wĩ hau. Rĩu kũu nĩkuo Ũmenye nĩ ũngĩtuona. Wakinya. Nĩ njĩra ya Karen yani. Mũndũ ũrathiĩ Karen nĩ njĩra ya gũthiĩ hoteli itũ. Nĩguo. Thank you so much. Nĩ twakena. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega. Ngai athiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maku. Amen. Ũkũnjĩte wenda kũgeithia ũ? Ndĩrenda kũgeithia mami witũ na sister ciakwa na arata akwa ndĩna aingĩ mũno. Ĩĩ, mageithĩke. Ĩĩ, ngũmerĩte nĩ ndĩroka gwa Kameme kũruga tũirio twega. Si macakura. Ah, ici macakura. Tũ nĩ tũirio twega. Tũirio twega, ti macakura. Aca. Ĩĩ, nĩ tũirio twega. Nĩguo. Thengiũ mũno. Nĩ twakena. Na thengiũ nginya mwĩrori kũrĩ we mwĩrori wa Kameme TV, twakorwo na ihinda rĩega mũno na nĩ mwĩhoko wakwa at least harĩ o kaũndũ wathoma kuma kũrĩ Chef Triza, na angĩkorwo ũraruga ũguo tiguo ũrarugaga rĩu nĩ wakĩgĩa na style ĩngĩ njerũ kana recipe ya gũkorwo ũkĩgeria. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya Hũmũka. Niĩ tũgacemania haha mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkũngũiya cikĩhanda wega thaa 5, tũtwarane nawe nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Gwa kahinda gaka ngakwendithĩria ũtukũ mwega, irathimo cia Ngai, na ũkorwo na weekend njega. Ndicemania mũthenya wa Sunday, na nginya ngatho kũrĩ my producer Jim Mushai, my director mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Simon, na timu ĩyo ĩngĩ yothe, asanteni sana. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi. Have a very good night. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Allah.